With expectation pain ĩyo nĩ ĩrĩcoka at some point. Tondũ kĩ ndũkũ-intendete kũhonia kĩhumo kĩa pain ĩyo. Ndũnahonia kĩhumo kĩa ruo. Okay? Nacio antibiotics cikoragwo ci cia kũ eliminate bacteria. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Nacio nĩ kũrĩ ndawa twĩtaga curative medicine. Cia gũcokereria. Icio nĩ cia kũnina mũrimũ ũrĩa ndagĩtarĩ ekũ-intendete kũnina. Ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ ũĩ ũguo. So each and every medicine nĩ ĩkoragwo na intention yayo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo rĩ, ndagĩtarĩ ebutia bacteria rĩ, ndanacokereria matumbĩ marĩa ma ũciari, ndana, nda, no bacteria eheria and that is that. Kana the main cause, ta rĩu kwa mũhano rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa hormone, okay, ĩbataraga kũ balance wo na ĩrĩa ĩngĩ. Okay, tondũ ciothe itikoragwo ciganaine. Okorwo nĩ ta rĩu tũrĩa twĩtaga tũthimaga nyingĩ tũthimaga na nanograms. Okorwo yuma 2.5, ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ 2.5, rĩngĩ ĩ 1.2, ĩyo ĩngĩ ĩ 5.6. Okorwo nĩ luteinizing ĩ 3.3. Ũguo nĩguo hormone ikoragwo na nĩyo ĩtagwo profile. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, from the first hormone to the last one, ciothe cina profile ĩtahana ĩrĩa ĩrĩ ĩngĩ. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũtaragĩria wega mũno. Ndĩrenda kũmenya andũ erĩ kana nĩ mekũhona moka thibitarĩ-inĩ yaku. Andũ a ruo na a kũgĩa twana. Wa mbere, Ruo rwa kahinda ka mweri. Ũcio oka rĩ, ruo nĩ rũgũthira. No tondũ rĩngĩ intention yake ndĩgũkorwo ĩkũnina ruo peke yake rĩ, ena kaũndũ kangĩ rĩ, ũrĩa twĩkaga nĩgetha kĩũria kĩu gĩkorwo gĩ complete, nĩ kũmwĩkĩra thĩinĩ wa tests. Ambe athimwo, okorwo nĩ profile ĩkwo, okorwo nĩ ultrasound ciĩkwo. Wacigĩra hau rĩ, in fact ona mũndũ ũcio nginya kũmũ convince ũhoro wĩgiĩ treatment ũkorwo wĩ easier mũno tondũ nĩ ũndũ arona na Nĩ arona na maitho. Na maitho make. Kĩrĩa atekuonaga agĩũka rĩ, rĩu nĩ arakĩona. To kũmũkũmbĩrĩra ndawa na ndaramenya nginya nĩ ĩyo cia. Tiyo procedure. In fact ũngĩthiĩ the developed world kana mabũrũri marĩa makũrakũrĩte, that is the procedure, atĩ for us to be able to give you medication, You have to know why. Yes. Na in fact nĩ ũthiĩ ũgakora majority ya public, ya citizen a mabũrũri ta macio, they are well informed. They are well informed. Ta rĩu he mũndũ ndonire haha na ndiamũtuĩrĩire, tũkĩaria ũhoro wa hormones rĩ, na mĩtugo ĩrĩa cirutaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, akanjĩrĩria kũrehe ta mũkristiano makĩria ma ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ reactaga. Na nĩkĩo wona na nĩ ndamũcokeirie na njĩra nguhĩ mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo Daudi thĩinĩ wa Bibilia arĩ mũndũ wendekete mũno maitho-inĩ ma Ngai. Before the eyes of God. Arĩ mũndũ mwendeku mũno. But he fell. Kũrĩ kĩrĩa onire. Akĩona mũtumia wa Uria na hau. Akĩmwĩrirĩria. Na macũngĩrĩrio he maũndũ marĩa makĩhapenire. Nginya Uria agĩthiĩ agĩka atĩa? Akĩoya mũtumia ũcio tondũ nĩ kuona onire. Ũguo no taguo tũgeragia kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, hormones ciaku no ũremwo nginya nĩ gũci control. True. Na cireactaga na mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ikwenda. Mũndũ a control hormone na athiĩ gwĩ ndagĩtarĩ one. Yes. Si ndio? Nĩguo. Tũgacokereria ndagĩtarĩ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na ndĩrenda andũ mamenye kũrĩa megũgũkora nĩgetha athuri arĩa makĩrĩ na ũimbo onao moke mathondekwo. Athuri tũraugire maragie kĩararũkũ, atumia nao arĩa mena thĩna wa kahinda ka mweri na arĩa marenda gũkorwo na twana rĩ, moke gwaku. Megũgũkora kũ? Ah, thank you Wangeci, na thank you nĩ ũndũ na management yothe na crew yaku yothe nĩ gũtũhe opportunity. Ũngĩenda kwaranĩria kana gũtũcerera, tũhingũraga clinic citũ kuma Jumatatũ nginya Jumamothi. Cikoragwo gũkũ Nairobi, handũ hetagwo Mfangano Street, nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center. Ũngĩkinya Mfangano Street he supermarket ĩ hau yũĩkaine mũno ta Eastmart. Wakinya Eastmart nyũmba ĩyo ĩngĩ iriganĩtie ĩtagwo Mfangano Trade Center, tũkoragwo ngoroba ya mbere, mũrango namba F41. Woka kũu hĩndĩ cio kuma Jumatatũ thaa 2 nginya thinacara na nuthu nĩ ũgũtũkora. Ah, na tuge tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center, ngoroba ya mbere, twĩtagwo Asili. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, nĩ tũrĩ namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra kana ũtũme message yaku, nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo reply, kana nĩ ũkũcemania na information ĩrĩa hihi ũgũkorwo ũkĩbatara. No most importantly, rĩngĩ no Wangeci nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, Ndũkarirane na ka message kau watũma. Wĩtũme ũke wone ndagĩtarĩ, tondũ mũndũ atũmaga ka message na ngamũhe reply, agaikara ũguo tondũ nĩ heirwo reply nĩ ndagĩtarĩ, agatua nĩ athondekirwo. Kũu ti gũthondeka, nĩ information ngũheaga. Ta rĩu he maũndũ maingĩ tũtaugaga haha twagĩrĩirwo kuga, no twendaga mũndũ individually, tondũ ta rĩu tũrarĩria andũ aingĩ mena mathĩna ma polycystic ovarian cyst, no mena maũndũ matiganĩte ona mangĩ tũtanagweta. No mũndũ ũcio, andũ acio othe rĩ, itanya rĩa ndagĩtarĩ nĩ atĩ waigua information ĩyo nini rĩ, ũthiĩ take wĩrehe. Initiative ũke. Ũguo ũngĩenda kũnjarĩria no ũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba ici: 0728 30 42 44, 0728 30, 0728 30 42 44. Niguo, thank you, ndagĩtarĩ. God bless you nĩ ũndũ wa gũkorwo gũka gũtũithĩranĩria na gũtũtarĩria. God bless you na akũhe ũgĩ ona mũingĩ makĩria. Thank you so much. Thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Kimotho, na nĩ akwĩra atĩ no nginya ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Oyaga ikinya rĩa kuona ndagĩtarĩ na ũtige kwĩrigitaga, tondũ ndawa imwe itikoragwo ciĩ kwa cia kũrigita, ikoragwo cia kũhinyĩrĩria na kweheria, no kĩhumo kĩa ũhoro ũcio gĩtithondeketwo. Ĩtĩkĩra kuonaga ndagĩtarĩ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ndĩrerwo nĩ ningũkorwo tũgĩthiĩ matũũra-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na njĩra njega. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name.